Daily ĩrauga rĩu atwarithia a ngari maya gwĩkora hatĩka-inĩ ya kuongongererwo mathogora ma magoti oro ũndũ ũmwe na mathogora ma kwĩgũrĩra insurance. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo kuma kũrĩa ministry-inĩ ya barabara. Magoti marĩa tũrerĩkana tũgũkorwo tũkĩrĩha nĩ fuel levy fund oro ũndũ ũmwe na kũrĩha gatoro kũrĩa mabarabara-inĩ na kuongerereka kwa mathogora ma kwĩgũrĩra insurance. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo hau karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Gũgĩcoka kwĩrĩkana atĩ mabengi maingĩ marĩa matakoretwo magũithĩtie mbeca ciao cia njoherera maya gwĩkora hatĩka-inĩ oro ũcio umĩte kũrĩa gwa CBK kũrĩa ndarũgamĩra ngwĩre dola yarũgamĩra ciringi 129, nayo paundi yarũgamĩra ciringi 160, ĩ nayo euro ĩkarũgamĩrĩra ciringi 133. Right, ngathĩti ya The Daily Nation mũthikĩrĩria karatathi ka mbere nĩ cia speaker wĩtagwo Moses Masika Wetangula yandĩkĩte na ndemwa nene under siege. Mũndũ ũgwĩtwo Wetangula nĩ akũrĩirwo maitho kumana na matua make kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Ahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ gaka ka mbere ekĩrĩte mĩwani na kũrerĩkana ahana mũndũ ũrathogotha atongoria arĩa angĩ ritho na nĩ kĩhuhũkanio rĩu kĩerekeire kũmũkora. Kũrĩ na nyamũkano ĩgũmĩire mwahũ wa thirikari arĩa aingĩ oro hamwe na arĩa anini ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro kũringana na itua rĩa speaker ũrĩa ũroigire Kenya Kwanza nĩo arĩa aingĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri agĩthiĩ mũgarũ na itua rĩa igoti inene acirithania atatũ arĩa maroigire harĩ itua rĩrĩa aheanĩte mweri-inĩ wa ikũmi mwaka wa 2022 thutha wa mbunge gũkorwo ĩkĩingĩra ĩno ya 13 nĩ akoretwo akĩogora watho no nĩ ararũgamire na itua rĩake mũthenya wa ira thaa 8:30 akĩheana ndũmĩrĩri arũngiĩ gĩturwa-inĩ kana arũngiĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro na aroiga hatarĩ nganja mwahũ wa thirikari wa Kenya Kwanza nĩ waingĩ. Nĩ itua rĩrarakaririe mũno arĩa marĩ mwahũ wa mũng'ethanĩro na marakinyire kumũrũrũka gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya bũrũri magĩtongorio nĩ Junet Mohamed, mũtongoria wa arĩa anini kwa ihinda rĩrĩ no arenda atuĩke mũtongoria wa arĩa aingĩ. Angĩ nĩ hamwe na mweshimwa wĩtagwo Robert Mbui wa kũrĩa Kathiani Kamba-inĩ na Millie Odhiambo wa Suba North arĩa maroigire mũndũ ũgwĩtwo Wetangula ndangĩgarũrĩra itua rĩa igoti gĩikaro-inĩ itua rĩa igoti noanga rĩcokirio riko. Kũrerĩkana Wetangula harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa arathomire aroigire Kenya Kwanza ambunge ao nĩ 165 a mwahũ wa Azimio 154 ngũrani nĩ ambunge igana nĩ ambunge 11 tu. Na harĩ na ciama iria irerĩkana nĩcio itũmĩte kũgĩe na ngũrani ĩno. Kũrĩ na ambunge 14, kĩama gĩtagwo MDG, kĩama kĩngĩ gĩtagwo UDM, kĩama gĩtagwo PA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ speaker wa Senate ũgwĩtwo Amason Jaffa Kingi, kĩama gĩa CCM na kĩama kĩa MCCP Maendeleo Chapchap kĩa gavana kana kĩa ũrĩa warĩ gavana Mutua na ũrĩa rĩu nĩ waziri wa maũndũ ma aruti a wĩra cirĩ na ambunge 14 arĩa kũrerĩkana mathurĩtwo marĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro wa Azimio no kũringana na itua rĩa speaker atĩ nĩ mathamĩire Kenya Kwanza. No ambunge a kĩama gĩkĩ kĩa Azimio nĩ marakairio nĩ itua rĩrĩ. Maroiga gũtirĩ ũira mũndũ ũgwĩtwo speaker aronanirie wa kuonania atĩ ciama ici nĩ ciathire kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anne Nderitu na magĩkindĩra kũna nĩ moimĩte kũrĩa kĩama-inĩ kana kwa, kwa Azimio magathamĩra kĩama-inĩ kana ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Haha rĩu nĩ maroigire matigũcoka na thutha na nĩ megũkorwo magĩtabarĩra ndereti ya kũhagũra speaker ũgwĩtwo Moses Masika Wetangula mategũkorwo magĩcoka na thutha. Wetangula itua rĩake rĩroka oro rĩrĩ akoretwo akĩng'athia ikinya rĩrĩa rĩaheanĩirwo nĩ igoti ningĩ rĩkiuga ndangĩkorwo arĩ speaker na akorwo arĩ owe mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya. Ona nĩ aregete gũkũnja kĩama gĩa Ford Kenya kĩrĩa kĩrĩ mĩri mĩnene kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma ta mũrunawe agwĩtwo minister Nyafara Musalia Mudavadi ũrĩa ũrakũnjire kĩama gĩake kĩa ANC na maramerio nĩ kĩama kĩa UDA. Maya me karatathi-inĩ ka mbere, karatathi ga kana hamwe na karatathi ga gatano ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Iria ingĩ tũgũkora karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũrĩa ambunge marakorirwo makĩririkana mũtigairĩ His Highness the Aga Khan na nĩ ũgũgĩkora rũgano rũngĩ nyoka video kana nĩ rũkuona harĩa maitho rwa karatathi ga gatatũ. Ciana citũ cia anake ma no irora.